Ciumia nini kuma makamishna Consolata Maina, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya gũtiga wĩra kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC na gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũndũ ũyũ no kĩrathiĩ na mbere. Is that how you want? Ũmũthĩ hĩndĩ ya gĩikaro mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho JLAC, mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na makamishna Abdi Gulia na Boya Molu arĩa matigarĩte thĩinĩ wa IEBC nĩmehandire kwaga gũtiga wĩra ona thengia ya gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio gwĩka ũguo. If you agree that the commission as constituted now does not have the capacity to pass policy decisions, and you are trying to tell the committee that the three of you who are remaining can just sit there as long as you don't make policy, you don't oversight, then what do you do? In our view, it is dishonest and against good corporate governance practice that a member who loses a motion would purport to resign because a decision did not go their way. It appears there could be other motives for the said resignations which are not clear to us. The Commission's operations are now are not hampered by the reported resignations of three commissioners, as various programs and activities have been approved for implementation. The normal thing I expected these commissioners to do, if indeed they have resigned, is address the letter to His Excellency the President and copy it to the Commission or notify the Commission formally that they have resigned. As we speak, I have not seen a copy of that resignation. They have not been coming to the office since 16th of March. Gũkũ atatũ aya makĩagĩra kĩene gũtiga wĩra kwa aruna kuona matirĩ mandĩkĩra mũikarĩri gĩtĩ kũmũmenyithia itua rĩu. Chebukati nĩ ahithũrĩtie kwandĩkĩra marũa mũnene wa aruti a wĩra Joseph Kinyua akĩenda kũmenyithio kana atatũ acio nĩ mamwandĩkĩire. Ũndũ ũmwe na ministry ya kĩgĩna nĩguo kũrũgamia mĩcara ya atatũ acio na gũtuĩka ndarĩ aramũkĩra macokio o mothe. For us as a commission, we believe we have been called upon by some voices to resign because our colleagues have resigned. We don't see that as a reason. Everybody went to the commission individually, so we believe we are doing our job, we are doing the right thing, and we cannot be told just because somebody has resigned, you also resign. Kũringana na watho wa IEBC, kamishna o wothe angĩenda gũtiga wĩra no ekire ũguo kũhĩtũkĩra kwandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri ũrĩa thutha wa kwamũkĩra irũa rĩu agĩrĩire gũcabithia ithenya rĩu ngathĩti-inĩ ya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 7. Nginyagia ũmũthĩ president ndarĩ acabithia ithenya o rĩothe rĩyumĩrĩtie kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Chebukati akĩhinyĩrĩria gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte thĩinĩ wa IEBC ona thengia ya gũkorwo matakinyanĩirie namba ĩrĩa yendekanĩte ya makamishna, kũrĩa ningĩ orĩtie bunge gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũthondeka watho wa kũhotithia kwamũrwo kwa makamishna angĩkuoya mathenya marĩa marĩ ho. Na thengia ya makamishna atatũ arĩa matigarĩte kamĩtĩ-inĩ ya IEBC kwĩrwo makeni kwaga gũtiga wĩra, rĩu ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa matua o mothe mangĩkorwo magĩkinyanĩria ta kamĩtĩ nocio irathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.